Tarĩki 16 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020 wandĩkĩtwo na ndemwa nene nĩ endwa erĩ Evelyn Kanyua na Ericson Mũnene ta mũthenya wa ũhiki wao. Mĩbango-inĩ yao marĩ na magana ma arata na andũ a nyũmba arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra igongona rĩrĩ riri, no ũcio ndũigana gũkinyanĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Tulikuwa tumealika watu wengi lakini we had to follow the guidelines of the Ministry of Health to the letter and na kwa support yote wale watu ambao wametusupport. Mimi ningependa tu kuambia Mungu asante na kuwashukuru. Ni kumweka Mungu mbele, nao utapata watu wa kusimama nawe, watu hujitolea na watu wamejitolea. No kwaga kwa andũ aingĩ igongona-inĩ gũtinagiria Mũnene egĩre na mũtumia kuona mĩtaratara yothe ĩrarĩ o ta mũtugo o tiga kwaga ũingĩ wa andũ. It's a day that we had planned since last year, but we didn't know that so many won't attend, won't celebrate together with us. But wherever they are, I appreciate them. Sioni kama hii inaweza kuzuia watu kuoana, ugonjwa itazuia watu kuoana. Tu, bora tu tufuatilie sheria zile ambazo zimewekwa na government na za kanisa, tuoane kanisani, tusioane kule nje na maisha itaendelea. Mungu wa amani awabariki. Endwa aya maugĩte nĩ maiganĩire na igongona rĩrĩ na gũkorwo atĩ aciari ao na arata a hakuhĩ mararĩ ho ũcio nĩ ũmaiganĩte. It's a day that I glorify the Lord because I know it is His doing, it's not us. It's the Lord who has made it to come to comprehension completely and successful. I'm happy even to go back with my man here. Ni kuenda tu na majira. Wajua majira pia ugeuka na ni lazima pia uende. Usipogeuka na majira mambo yatakuwa kwa magumu pia, so ni lazima ukubali vile matokeo yanakuja na uende nayo, na kwa yote Mungu atatusaidia. Cha muhimu sana ni wewe umepata mke. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wanĩrĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, andũ mathiĩte na mbere na gũcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ kuona matingĩamba kũrũgamia mĩbango yao gũtoĩ o rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.